25 mweri ari wa kanyua hungu muthi naguo ari wa Jumamothi ngekugeithia na ngekunyita ugeni ithaa riri ngikumenyithia uria bururi ugithiete na mbere na kwiriunga na kwigariura no mbere ndajitikiria twambe twamukire mamwe wa maria tukuhaririirie. Na thiini wa gikunjuro kia mohoro Minister Nyabara Ndudu-ini ya Minister Musalia Mudavadi uthingata ruhonge rwa ucirithania kuigiririka wira-ini waruo. In this era of rapid technological advancement, embracing digital technologies is not merely an option, but it is an imperative. Arimu guthingatwo kuhimbiria njira cia kiriu itemi-ini ria kwagirithia aruti wira wao na guteithiriria arutwo hari uthunduri macukuru-ini. Na kamiti ya miario ya uiguano kurikiriria mihango yao magitanywo kuneana mendekithia mariboti ya muthia. Ngai kunyita ugeni twiko tugithie na kana tukiingira thiini wa maria twikuhaririirie na ngai kuririkania no kinyitanire nanie na njira ya imwe kwa imwe kugerera nenda citu cia ukinyanĩria gwa Facebook na @Muthingi TV ningi kwamukira riakwa ni Murugi wa Murugi na tukianjiria na maria tugikuhaririirie ni ati ruhonge rwa ucirithania ni ruthingatetwo kurutithania wira na honge ingi itiganite cia watho na ihoto cia muingi niguo gutigirira ati ni magikinyaniria kihoto kana kihoto na njira iria yagiriire ni kuringana na Minister Nyabara Ndudu-ini ya Minister Musalia Mudavadi na uria ugithingatite njira cia waragania kana ugithingatite ruhonge ruru kuhuthira njira cia waragania hari gukinyaniria ihoto cia muingi. Oroho ni akiugite ati gatiba ya mwaka wa 2010 ya bururi wa Kenya ni gikoretwo igitambura honge ciothe na gukorwo igitariria uigirereki wacio. Insistence on transparency and accountability as core values has emboldened us to strive for provision of public services that are accessible, cost-efficient, and responsive to the needs of all. I am saying that the Constitution has guided us towards inclusivity. That is why we keep reminding ourselves that in whatever we do, no one should be left behind. For the judiciary to further enhance its services to uphold justice, there will be need as a priority to look at the following. 1, for timely resolution of cases, streamlining court processes, reducing case backlogs, and ensuring efficient administration of justice, removing cobwebs that hinder transparency and accountability in judicial proceedings, rapid integration of technology in processes to improve court operations, as we have seen through the e-filing and virtual hearing. On should not is because that is the conditionality the Constitution demands of us. We are putting in place a system of ensuring that there is dignified exit of everybody who serve Kenyans in the judiciary. And we hope the rest of the government will follow suit, because days are gone when people serve and then they are chased away as if they are dirty dogs. Nao arutani goko bururi-ini ni makihinyiriirio kana magithingatitwo gikorwo makihimbiria njira cia kiriu na ni itemi-ini ria gutigira ati ni magikinyaniria wa wira wao na makiria hari macukuru-ini itemi-ini ona ria gutigirira ati ni mateithiriria arutwo gikorwo makihimbiria uthunduri macukuru-ini. Akiaria hindi igongona ria kuhumbo thumbi
kwa arutwo thukuru-inĩ wa urutani wa Bondo nĩguo Bondo Teachers Training College mũthĩ wa ira. Minister wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu Eliud Owalo nĩ arakiugire kana nĩ akiugĩte atĩ gĩthomo kĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri no ikorwo ũgĩkũria na njĩra itiganĩte. Kĩrũko kĩamũkĩra riboti ĩyo. As we witness the transformative power of digital technology, ladies and gentlemen, we understand that education is at the forefront of this revolution. Bondo Teachers Training College stands at the intersection of tradition and innovation. Your role in this digital revolution is pivotal, shaping the minds that will lead our nation into a future defined by knowledge, creativity, and technological prowess. In your journey as educators, please embrace technology not as a mere addition to your teaching toolkit, but as a powerful catalyst for purposes of innovation. The digital landscape offers an array of tools and platforms that can revolutionize the way we impart knowledge, engage students, and cultivate a thirst for learning. Whether it is virtual classrooms, interactive learning applications, or collaborative online projects, technology provides an avenue for creativity and dynamism in education. I encourage you, ladies and gentlemen, to integrate technology seamlessly into your teaching methodologies, allowing it to enhance but not to replace the invaluable human connection that lies at the heart of education. However, with great technological power comes the responsibility to instill ethical values in our students. As educators, you are not just dispensers of knowledge, but you are also guardians of integrity, empathy, and responsible digital citizenship. Na kĩo kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Africa nĩkĩo African Union Committee nĩ kĩa ndukũ ithatũ nĩ gĩthiĩte na mbere na kũrĩa kĩrehete hamwe atongoria matiganĩte a mabũrũri matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Africa. Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ kũrĩa atongoria aya maiguithanĩirie kũhũthĩra mĩeke ya gĩtarũ gĩkĩ harĩ gũtetera ihoto ciao kũgerera mendekithia ma UNSC hamwe na mabũrũri marĩa makoragwo rungu rwa kamĩtĩ ĩno ni hamwe na bũrũri wa Kenya, Equatorial Guinea, DRC, oro ũndũmwe na mabũrũri mangĩ. Bayo, Presidente de la República de Sierra Leona y Presidente de Comisiones Unidas. Excelentísimo Denis Sassou Nguesso, Presidente de la República de Congo. Yes. Nayo thirikari nĩ gĩthingatĩtwo gũtigĩrĩra atĩ cukuru iria cigĩkoragwo na arutwo marĩ na mawathe nĩ ciagĩkinyĩrio arutani a kũigana na nĩ itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria mũbango kana mũtaratara wa mathomo wa CBC makĩria marĩ cukuru-inĩ wa secondary wa imwana wa Matundu ũrĩa ũkoragwo na arutwo marĩ wathe mwena gĩcigo-inĩ gĩa Kuisero gũkũ nĩ kaunti ya Kakamega. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa SACCO ya IG nĩwe Justus Wabuko augĩte atĩ nĩ harĩ bata wa gũtigĩrĩra atĩ kana wa kũiganania arutani macukuru-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ona arutwo aya nĩ makĩamũkĩra gĩthomo o ta arutwo arĩa angĩ. Tumeonelea tutembelee shule hii ya Matundu kuwaletea vitu ambavyo vitawasaidia katika masomo yao, sana sana kuendeleza hii mdala wa CBC. We are now ushering in the CBC, which is hands-on, and now that we have received machines, we have received things that are practically oriented, we want to believe they will take us to the next level and they will ease our work when it comes to CBC system of education. Kama shirika tunajali maslahi ya watoto wetu ambao hawajapatika maishani, na pia tungependa kuuliza wale wahisani wengine, kwa sababu hatuna walimu wengi wa CBC, especially wale wa kukaa na watoto kama hawa wenye wako na challenges. Ningependa
serikali yetu itupee walimu tukitilia maanani ya kwamba lengo letu la CBC ni hands on. In this place, I cannot say we have challenges that are the other side. We have very serious and unique challenges. As you can see, our students, even as I'm talking, they may not be getting what I'm saying. They are hearing impaired, and they are actually very good in practical skills. Na wito wangu kwa serikali kwamba izidi kuchangia, izidi kusaidia mashirika kama IG Sacco ambayo yanaleta vitu shuleni, nao pia wafanye na gani, nao pia waweze kusaidia hizi shule, because hizi shule ambazo ziko na changamoto nyingi sana. Asanteni for IG. Na riboti iyo igirite na kuri thirikari ni iragituhe mweke twiko tugikiria oro hanini ngai kuririkania githie na mbere na kwaraniria nani kugerera nenda citu cia ukinyanĩria gwa Facebook ndagikwira ni @Muthingi TV, YouTube no Muthingi TV, ningi ono ngikihiuka account ni yakwa ya Facebook @Murugi Job ikindumereri yakwa hau ni tugikorwo tukiaraniria njitikiria ngikorwo ngigikiria oro hanini ndugathiore mitambo nyamu ni ngugicokeria na mangi maria ngikuhaririirie gukometha-ini ya Muthingi TV gikunjuro kia mohoro. Muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Mwezi huu Loto inasherehekea 8 years of making billionaires. Piga nduru kwa sababu wewe ni mshindi wa 1 million Kenya shillings. So nilianza kucheza Loto, naweza sema mwaka ikianza. So Saturday niko na call. Sasa wakanipatia news that ni mimi ati nimeshinda 1 million. So hata mimi nikustuka kwanza, ni vile marafiki wangu waliniambia wameona kwa TV yenyewe ni mimi. Na hivyo mwanze kufurahi tuna manduru. So kukua milionea kama ni hivyo overnight. Nashukuru. Hivi that's the feeling. Nimecheza kwa muda wa mwaka mmoja, sikuwa nashinda. Ndio nilikuwa nasikia wenzangu wakiendelea kushinda, ikanipea morali, nikaanza kucheza tena. Nimewekelea, then nikaepuka mshindi. So tuko na business na mom anauza manguo za ladies. So tunataka kuimprove your business yake. At least tumsaidie kuongeza stock, kuexpand kidogo. Na mimi plan yangu kwanza ni kuongeza accessories kwanza nafanya movies na accessories. So sasa hii ni kuongeza zile accessory stock niko nazo, niongeze zaidi ndio at least biashara imarike zaidi. Tutafungua supermarket. Yes, tutaita aje supermarket? Zipora supermarket. Zipi supermarket. So Kenya inaambia wasi huko nje, keep the faith. Pia uiombe like inaweza kwa Mungu amesema pia wewe ni tani yako. Lakini waendelee tu kucheza. Hiyo tu kuekelea hiyo 50 bob
in a period of time haujui nyota yako itaonekana lini. Mbaye kwa loto ni kuobu kweli. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka, cheza loto. Na nitwagicokeria ngai kunyita ugeni oro ringi twiko tugithie na mbere na maria tugikuhaririria gukumetheni ya Muthingi TV gikunjuro kia mohoro na ni ati makiria ma micie 2,500 kuma gicagi-ini gia Sorio guku ni kaunti ya Laikipia ni magitanyitwo kuguneka na tabarira cia mai na makiria ma urimi uria ugitanyitwo gwitabanio mwena uyu family kuma icagi ithatu ni matanyitwo guthondekerwo marima oromwe na demu cia gutigirira ati ni magikinyanira mubango uyu itemini ya gutigirira ati ni makihurana na ng'aragu iria ikimagomagira riria kwaura ni tabarira iria ikinyanirio ni ruhonge kana ni gikundi kia Habitat for Humanity unyitaniri na thirikari ya kaunti ino ya Laikipia. We have a population of about 20,000 here. They were settled here since the year 2009, and you can see now in the 14th year they're beginning to feel the impacts of climate change. The water that they used to get that is coming from Aberders is not enough, and so the struggle is there, and how to find livelihood is a problem. We are coming in handy to ensure that one, we can't rehabilitate the boreholes that they had before. About 4 of them are not working currently, but we believe it's an issue of a governance system. We are also trying to make them to become solar powered so that we can take advantage of the solar here to generate more water for them. But more importantly, the water kiosks are going to use prepaid water meters so that we don't have any revenue leakage. That will ensure that the revenue that is generated here is able to support the maintenance of these 4 boreholes. But at the same time, we are going to drill 3 new boreholes that then they can be able to use for farming. Tuko na furaha sana juu hii maji imefika huku. Juberani tulikuwa na shida sana, hatungepanda hata kaboga. Sasa tutakuwa tunapanda boga hata kama ni hapa nje na watoto wanakula, ama tunapea ng'ombe mifugo yetu maji. Juberani hatungepea hata ng'ombe maji shibe juu maji ilikuwa ya kununua ni ya chumvi. Lakini sasa hii tuko na furaha sana juu watoto watakuwa wanakula vitamin, tutakuwa tunapea ng'ombe maji na zinashiba. Sasa tumefurahi sana kwa sababu sasa maji imeingia karibu na sisi. Iko tu katika kijiji cha katikati ya kijiji pahali ambapo watoto wetu huwa anasomea. Na sasa tumefurahi kwa maana tunapata hiyo maji kwa masaa kidogo sana. Kitambo tulikuwa tunakaa tunatumia muda mkubwa kuendea maji, kwa maana ni kama 1 kilomita kwenda kushota maji. Na ruhonge rwa uthaitiri wa maria maturigicĩirie nĩruo NEMA nĩruo gĩthingatĩte mũingĩ gĩkoragwo harĩ mũhari-inĩ wa mbere gutigirira ati no wakigacĩrithia maria maturigicĩirie oro ndumwe na kumamenyerera. Kuringana na afitha wa ruhonge ruru niwe Kennedy Ondimu uria waritie thutha wa gutungana na athuri kuma rũrĩrĩ rwa Ambagusi mwena wa Ogwembo ni atĩtĩrĩtie ikinya rĩa athuri aya harĩ gukinyanĩria na gutigirira ati ni magithaitira maria maturigicĩirie. All of us should be involved in environmental conservation, because environmental conservation is not only the work of government, but all of us. It requires concerted effort. That's where we're here, to ensure that culture and communities are embedded in environmental conservation. One of the innovative ways of us to work with the local community is to engage Abagusi Development Council, who are the custodian of Kisi culture, which is very key in mainstreaming environmental matters. So I think, as our director said, we have to promote indigenous trees and also inculcating the cultural values that can assist this community to move higher to the higher heights in terms of development. We have agreed
We have made several agreements with these elders, and one of the agreements is that they are going to include environmental conservation as one of their main objectives. Hiyo ni furaha yetu kwa sababu wamekuja, sio kuja kutupembeleza, wamekuja kutukumbusha ya kwamba kuna mambo tusipoangalia yataharibika. Yale yote wametuambia huko ndani tumeyakubali kwa roho moja sisi sote. Naguo uhandi wa miti ni umurikitwo ta njira nginyaniru ya gutigirira ati ni akigacirithia oro ndumwe na kuhurana na ugaruruku wa riera, kugacirithia ugima wa mwiri oro ndumwe na kung'ethanira na ikuo iria cicungagirirwo ni riera rithuku. Ni kuringana mwandiki mukaru kana ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri niwe Mary Muthoni na uria ugite ati ucenjia wa riera ni uhanda kana ni uhatikite maria maturigiciria hamwe na ugima wa mwiri wa muingi. Ndeto iria icungirire mathina maingi thi yothe akiaria aria cukuru-ini wa urutani wa urigitani niguo KMTC mwena wa Kapenguria, Muthoni ni akiugite ati ikuo 14,000 nicio ciandikithagio igicungirirwo ni ugaruruku kana ni uthuku wa riera. What we have been doing today, I want to point out that issues, health and climate are very intertwined. And if you look at globally, outdoor air pollution contributes to about 4.2 million premature deaths annually. 4.2 million is not just a number, it's a huge number. That the pollution that we inhale every other day, it will cause deaths of small babies, maybe at birth, sometimes even older people, because of other respiratory diseases that will come with it. Therefore, planting of trees is not just about having a tree which you'll think that it will take a long time before you benefit from it. It's instant. And looking also in Kenya, approximately about 14,000 deaths happen every year, and they are contributed by air pollution. Therefore, this exercise today, and truly speaking, I want to thank His Excellency the President. This is vision par excellence, because globally we are going to rate very high because of just taking care of our environment. And climate change causes water scarcity and sanitation issues. And as a ministry, we are very keen about issues sanitation, clean water. Every time we are saying, clean your hands, wash your hands, drink boiled water, ensure you use a toilet. And I am emphasizing on issues sanitation in this county so that we don't get rated as some of those counties where toilets is a thing of the past. Na nĩ ikinya rĩega na gũtigĩrĩra atĩ ona andũ nĩ makĩhanda mĩtĩ na makĩria hĩndĩ ĩno mbura ĩgĩthiĩte na mbere na gũthandana nĩguo tũkĩhũrane na ũgarũrũku wa rĩera. Riboti ĩyo ĩgagĩtwĩkĩra gaturumo ka mũtambũrũko witũ wa gĩkũnjĩro kĩa mohoro. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gũgĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtwĩhokera wĩroreri waku ngĩkwĩra atĩ ũndũ wa kawaida. Ngagĩcokeria ngatho mũno ona arĩa magĩkinyanĩra mũtambũrũko ũyũ wa mohoro maitũ andĩki aitũ a mohoro kũrĩa guothe makĩringa gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ twakĩmenya ũrĩa bũrũri ũrakĩgario. Na itanakĩũmĩra ngũkĩenda ngĩkũhe karũgano kamwe kana ngerekano ĩmwe ngwĩciria hihi no ĩkũruta o kaũndũ nĩ igũrũ rĩgiĩ nyamũ igĩrĩ cikoragwo cigĩikarania hamwe, yarĩ giraffe nĩguo na ĩtagwo mũitĩrĩro na mũrũthi. Na giraffe nĩ ciakĩranire igĩkorwo igĩcorana o kũringana na mũndũ ũrĩa aikarire, na ũgũgĩcora ũikarĩire gacũng'wa na mũrũthi no agĩthire mbere ya giraffe. Giraffe ĩkĩambia gũcora o ũrĩa ĩrakĩona mũrũthi ũhana. Nĩ wakĩmenya giraffe ĩkoragwo na ngingo ndaihu, koguo yonagĩra mũrũthi kuma na igũrũ, ĩgĩcora ĩkĩrĩkia ĩkĩmuonia mbica ĩkĩmũria aĩ wakĩnjora kaĩ ngĩhana atĩa, ĩkĩmwĩra ũguo nĩguo ũkĩhana. Nake giraffe agĩcoka harĩa mwena ũrĩa ũngĩ, nake mũrũthi agĩũka mwena ũyũ ũngĩ nĩguo akorwo agĩcora giraffe. Koguo nake amuonaga kuma na igũrũ, koguo amũcorire kuma na igũrũ, koguo amũcorire na rungu ũrĩa akĩhana. Ngenda kuga atĩa, mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ithuĩ twĩcoragĩra kũringana na ũrĩa tuonaga. Nĩ tũgĩkoragwo tũhetwo mweke wa gũkorwo tũkĩigĩra mĩtũrĩre itũ kũringana na ũrĩa tuonaga. Nĩ kũgereka mũgambo ngagĩcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ndũgagĩkorwo ũgĩthenga na ndũgagĩkorwo ũgĩthiĩ kũraihu, nĩ amu mũndũ ũgĩtũti wa mbũi wa njaũ that sport girl
akĩharĩria oro wega gũgĩtigĩra atĩ nĩagĩtũrehera tabarĩra ya metemete cia mathako na ũmũthĩ maũndũ magĩrĩte o wega kũndũ gagĩkorwo ũgĩthenga kũraihu no ĩndĩ nĩ ciakĩhanda thaa 8 na nowe Mũrigi Cemeni nake ciakĩhanda thaa 1 cia hwainĩ agĩkũmenyithie ũrĩa bũrũri wagĩtinda ũkĩrĩongania ngagĩkwendithĩria mahinda mega na mĩaraho mĩega ũrokĩrĩ magũkumia rĩakwa nĩ Mwangi wa Murugi.